Arĩmi aya makabũa mwena wa Rwambiti Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mendekithĩtie thirikari gũkoragwo ĩkĩgũra kabũa na kũmarĩba mbere o ta ũrĩa yekaga mĩaka ya nabau kabere. Mbunge ya Kenya ya national methekare thĩ mabĩtũkie mũcaha wanda wa kuga atĩ kaũa nĩ kena fixed price wakwa nĩ kumaga 200 and above nĩgetha bote kuona mbeca at least ngũte kũrũgamia mũrĩmi tondũ mũrĩmi with 100 100 nowadays almost like 10 shillings. Arĩmi aya maugĩte mangĩgũragĩrwo kabũa gaka na thogora wa 150 nginya 200 no magunĩke amu maita maingĩ mburũka nĩmo marĩaga thithino yao. Ndĩngĩenda watho ũcio ũcenjio ni ihenya o ũrĩa kwaboteka na nĩgetha tũgĩkinya mwaka mũku ngorwo ngĩrĩbwa irĩbi rĩega rĩkũbota kũndeithia mbiana ta mũrĩmi wa kaũa na nĩgetha ũtũro ũthiĩ na mbere kuma bara ndĩrarĩ na nĩgetha ngorwo ngĩona maendeleo mbiana ta mũrĩmi wa kaũa na nĩgetha tũtigatuĩke ma gũgatirika. Maugĩte arĩmi a kabũa nĩ mekoraga baceke rĩrĩa marabatara ndawa na bataraica ya ũrĩmi nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca na ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũtangĩkĩrwo na ihenya watho-inĩ mwendekithie. No tũrĩbĩtwe ciringi kana and above mũndũ arabota kũrĩba ũboro wa mabataica ndawa na ũboro wa gũtuithia ũgakora mũndũ nĩ egũtethekera barĩkũ no ingiuma ndĩmakĩrie gũcoka ndĩmakĩrie kana mawatho nĩ tũmeterere mabĩtũku na ihenya mũno atakwa nĩ kamate ngĩgĩteng'eruo nakwa nĩ mweri ũmwe tuge nĩ mabĩtũka kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte thirikari ĩngĩgũragĩra mũrĩmi kabũa na tene mũrĩmi no akorwo agĩteithĩka na njĩra nene amu kabũa nĩko gakoragwo karĩ kĩguni kĩa arĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. This time kaũa nĩ 20 20 kaũa na 20 kaũa ũguo bingo ya thigũkũ ĩgĩkinya ya December titũ tũkwa na mbia matũbete mbeca tũmwe tũnini mũno that means wakwa nĩ input ta rĩu nĩtwerĩrĩtwe nĩ Munya nĩtũkabewa input tukabewa ya kwanta mbeca o mwisho wa mwaka tukabewa ta thigũkũ tukabewa mbeca kũrutithagia wĩra mbeca icio ciatiatukinyĩra. Makĩonania mwĩvoko mũnene wa mawatho maya na ũrĩa ũtanyĩtwo gũteithia mũrĩmi wa kabũa na njĩra nene maugĩte matigũkua ngoro amu mekũma ona wetereri atĩ mũthenya ũmwe ũrĩmi ũyũ nĩ ũkagacĩra makĩria na ũmagune kũringana na matanya mao. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.